wa kura na ni tugukorwo tugikumenyithia uria mihang'o ino irathie na mbere hau kabere ni twakorwo tukiona githagatha gukiria gikwiyumiritie thiini wa county ya Kirinyaga thiini wa session imwe kuria twakorwo tukiona governor wa county yo uria urahuranira kana uragitira giti giki na tigiti wa kiama kia UDA Anne Mumbi wa iguru ari kiria giakorwo gikionekana ari na mateta ari hamwe na arugomereri ake twakorwo tukiona mafitha a ugitiri uririkane wainaino wa kiarie ari mwena ucio koguo nie gukorwa gitumenyithia hihi githagathago giki kireyumiria kana gikwiyubiritie ni undu wa gitumi kiriko tugukorwo tukirumirira ndeto iyo na njira iria yagirire ningi uririkane andikitwa mohoro mari sheba thiini wa county itiganite thiini wa session icio utari wa kura itiganite ukumenyithia maria mothe megukorwo makiyumiria ukumenyithia ni aikia akura aigana aria makorwo makiyumiria ririkana thiini wa session icio the 43 magana meri ma 33 gutigufati gukorwo na makiria ma aikia akura magana mugwanja koguo thiini wa session icio ciothe aikia akura aria aige muno mangiyumiririe thiini wa session imwe ne aikia akura matakirite magana mugwanja na nitugukorwo tugikumenyithia maria mothe megukorwo makiyumiria mihang'o ya utari wa kura nitwakorwo tukiona mihang'o ni yambiriirie thiini wa session itiganite agikorwo ni county ya Nyeri Wahua Ngugi ni yakorwo gitumenyithia thiini wa session imwe mihang'o ni yambiriirie ona session imwe county ya Mombatha Ndegwa ni yakorwo gitumenyithia mihang'o ino ni yambiriirie agikorwo ni county ya Laikipia mundu gwitwo Mwaniki ni akorwo gitumenyithia mihang'o ino ni yambiriirie koguo ni tugukorwo tugikumenyithia mihang'o ino yothe uria egukorwo igithie na mbere kwa ihinda riri reke tuhiuke thiini wa county ya Nyandarua tunyitanire na Francis wa Wira uria uri thiini wa session imwe thiini wa county ya Nyandarua. Francis Mwangi wa Wira agikorwo ni urajigwa hihi mihang'o ya utari wa kura ni yambiriirie. Thegio muno ndirakwamukira wega himwe kwa himwe kuma guku mwena wa Kaga na guku muingi no uri ukirira inini nene guku magithie na mbere na kugeria guikia kura ciao kuona kwa ihinda ni mitambo ni gukoretwo yagikwama na marokire haha kiroko na otogu muhuri wakwa mbica tungiikuruka nake hino akorwo agikuonia ino ni raini ya aikari guku makirikite gukorwo magikinyera magikinyire rucini rwa umuthi magikorwo magiuka no indi magikora mitambo ni irikirie na aikari makiri guku gwenda twambe twaranirie na amwe ao ihi makorwo magitutariria maundu maya makihana atia muthenya wa umuthi no wambirie na ritwa ihi ututaririe ukire haha thaa cigana na hihi kwa ihinda riri uraigua atia Gitawa Paulo ukira guku thainya na ngukite kura au basi. Thegio makeria hari na muthuri ungi haha ndirakuona baba witu we ugiukire haha gatene ihi no ukorwo gitutariria ukire guku thaa cigana no uraigua ate no ukorwo kirora haha guku njukire thaa 3 guku njukire thaa 3 na machini ni hihanie ta cia goma riu ona twi guku hakuhi turorete hakuhi thaa imwe ina no turona no gutigarite maundu matigarite guku tugithurana ihi ni murona ta mukurikiria muthenya wa umuthi turona ta tukurikiria kindu ta thainya uguo tondu machine ni igitwikie ni ikomire hihi we maitu uraigua ate gukorwo ukirire kirogo kia thaa 11 na nginyagia kwa ihinda riri ukiri oraini ni ukigeria guthura ni nyumire gwitu thaa 9 jikaraga Laikipia na njukire gukuikia kura na nginyire thaa 5 na kuma hindi yo ndindaikia kura no ndirehe mwihoko ni nguikia kura ndigoinukia kura no nginya ndimikie ihi maundu ta maya no mwende magakorwo makihanika guthuka kwa mitambo tutikenda ringi maundu ma mahanike tukwenda thirikari ige na mutaratara na tutige kurugama raini-ini twoka tuikitie tuinukite
Thengio makirino wa ikoro kigua ongerora haha marageria gugicukumana hangi nigetha o mundu akigeria gukorwo akiona kanya ga gukorwo agigucagura mutongoria uria wagereire kuria thiini makiri kuo raini ino na nginyagia mwena uyu ungi mwiroreri wa Kameme TV ongerora kuri ona raini ingi ya muingi aria makirikitie gukorwo marugamite nigetha ihi makorwo makiona kana ni magukorwo magicagurana aikari guku magukiyumirite kiroko no thina uria munene ongarirwo kiyumiria mwena uyu ni thina wa kimitambo indi thutha wa gukorwo githondeko aikaria makiri raini-ini na ndigetha makorwo magithurana gwenda kwamba gucokia moro kuri we mwena wa studio nigetha tukorwo tukimetekeria nigetha makorwo magithurana mwena uyu na handu-ini ya muhuri wako wa mbica Michael Macharia kuma guku mwena wa Kaga Olkalau county-ini ya Nyandarua ngiragira ati mwiroreri ni tugukorwo tugithie na mbere kumumenyithia maundu mothe maria megukorwo makihanika guku county ino ya Nyandarua ni jitagwo Francis Mwangi wa Wawira kuri mwena wa studio. Negatho muno makiria Mwangi wa Wawira uria uri thiini wa session imwe thiini wa county ya Nyandarua na kuronekana ati mihango ya wikia wa kura no irathie na mbere na kuringana na wa Francis wa Wawira uria korwo gitutariria andu no aige na mihango ino yahota guthie ginya mathaini ma thainya cia utuku na ni kurumirira mitambo ya Kimskit gukorwo gukwama kana gukorwo itekuruta wira uririkane hau ni gukwirite gafere ati mihango ino igufatie gutirihwo cikihanda thaa 11 tiga tu o kuria hihi ni undu wa gitumi kimwe kana kiu kingi no mwe wa itumishi ari hihi kugithie ati machine cia Kimskit ni cia rega kuruta wira mihango ino no ikorwo igitwarithio na mbere niguo gwitikiria Kenya aria mareyandikithitie thiini wa icigo icio ni makorwo makiamukira kihoto kiao gia kunyita itemi gia gukorwo magicuka miti kana magikorwo magikia kura koguo mihango iyo no irathie na mbere thiini wa county ya Nyandarua thiini wa session imwe toguo twakorwo tukimenyithio ni Francis Mwangi wa Wawira no tugukorwo tukingetia hihi ni session iri kuingi mihango ino irathie na mbere ni undu wa hihi Kimskit gukorwo itekuruta wira kana ni undu wa mihango ino gukorwo igicerithirio ni tugukumenyithia mothe kwa ihinda riri ni ndiramenyithio tukorwo tukihiuka thiini wa session nene ya kwamukira maumirira ya Bomas guku mucii wa Nairobi tukorwo tukinyitanira na Nugari wa Kamau mari na Kimani wa Ngujiri matumenyithie uria maundu maikaire mwena ucio mihango etari atia mwena ucio Nugari wa Kamau na Kimani wa Ngujiri angikorwo ni muranjigwa. Thengio muno Mobi wa Chege kuma kuria studio cia DSM na ithue tuli guku thiini wa cikaro cia Bomas guku nikuo ceceni nene ya kwanirirwo gwa kura cia giturwa kia o president na uguo thutha wa mihango miingi ria yagitinda guku bururi-ini muthenya wa umuthi riu ni ihinda ria mihango guku thiini wa ceceni ya Bomas na kuga ni ihinda ria mihango thiini wa ceceni ya Bomas Nugari ni kuga riu maitho mothe marorete mwena uyu niguo tukimenye kuri andu magitinda ri moimirira mahana atia na njira nguhi uguo nitaguo turakigeria kuga na ni twakiona maundu maingi maria makihanika umuthi maria tugukorwo tukihutia hihi na njira imwe kana njira iri ingi na no nyende hihi nyambe njigue woni wakwa ni atia we wona muthenya ucio wahana. Ndigweciria ni muthenya uma muguru otiga tuhengesha turia twikorwo twikiona hana hari uhoro wigi utheri wa Kimskit githurano guterio thiini wa imwe cia icigo guku bururi-ini uhutheri kana hi thina wa uhutheri wa mitambo ino ya Kimskit kundu kwigitwo ikigwa ta kurigo mwena wa Makueni na ka thiini wa session 84 undu mwena kurigo mwena wa Kakamega hu ni mwena wa Western session igana rimwe ria 54 thiini wa county ya Kakamega nitwa ikigwa magikirwo
makihuthire register no turaigeta ya gucabithio kana register ya maratathi uria andu magikiuga na njira ngwe kana uria kiwikaine ao tiga tuhingisha tutokoro tuikiona ndingiuga ni muthenya muru ona gutwika hari kindu hihi gikorwo gikiguciriria maitho ma Akenya aingi gwagiukania andu aria makorwo makiyumiria guikia kura thini wa icigo itiganite na update ira twamukira kuma kuri kamiti ya IEBC mathaini ma thaa 10 hau uguo akirio ndumiriri ya muthieria tugikia mukirite umuthi maikiwa andu aria magikiyumiria ni gicunje kia 56 turuma 17 wikena ni gicunje gikiri thi oro hanini no ntogikigwa Commissioner Francis Wanderia gikiuga ati makire na mwihoko mbere ya gukihinga ceceni cia wiki wa kura ni maraitanya ati na beno ni kuongerereka ginya gicunje kia 60 hari igana na hihi ndigikiwe kana ni gicunje tungikiuga gikiri iguru tondu twana kimenyera hau kabere andu magikiyumiria kwa wingi muno makiria ugwatagateka a Kenya ka aikia akura milioni 22 na namba iguru aria magikiyumirite kwa hindare ni milioni 12 na ni turagitanya tugikirore kana hihi gicunje giki kana na beno ni gukihinga Kenya milioni 15 netha twikione ne tutara tuone tondu andu no maragiikia kura leule ohoro wigi gicunje kiria hihi andu makorwo makiyumiria Ugeligithania tariu kwa muhiano mwaka wa 2017 na mwaka wa 2013 leke tu mwaka wa 2017 mwaka wa 2017 ri andu aria ngwiciria mandikithitio hendio mari milioni 19 turuma igire uguo na andu aria meyumirie mari kindu milioni 15 nukoguo tungikorwo ni kuringithania turaringithania na to muthi ikwa muhiano tukiuge turathie na ithabu tari uria heano tondu amarauga gugiuka kuhingwo niguo ringi gigukorwo gigicunje kia 60 ukarora gicunje giki ni kia 60 ni gigikirite 50 no ninge ithabu ria Akenya aria matanaikia kura ri ni Akenya ingi na no wende kwiyuria atiriri hihi Akenya magire kwiyumiria ni itomita ire kuna nejwe ne uma na mutaramu wa maundu ma kiutetu muma nake haha mukigeria kurora ni maundu ta mari koguo mangituma Akenya mage kwiyumiria ndikiwe ureciria ni ta maundu mari koguo mahingia hari maria mekugwetetwo ngushiria undu uria wakorwo kiyumiria na njira nene aingio maragikiuga muno mureke tumurike gicigo kia Mount Kenya ni njui he atwikia mukira ndumiriri iwenge kuma kuri kamiti ya IEBC iria ni njui no marigikiaria nitukorwo hihi tugikimenya gicigo giki wona ceceni ciothe ciakihingwo na mihango ya gwikia kura ya gitirwo tondu kwa hinda rini tuwe mihango ino no iragithie na mbere kundu gutiganite hihi kiuria kiria tungienda kumenya ni uria icigo ici cieyumiria tumenye gicigo kia Mount Kenya twirwo gicunje giki na giki nio meyumiria gicigo gia kuria Rift Valley aya nio meyumiria guku Nairobi hihi tumenye ni gicunje kia andu aigana meyumiria kurego mwena wa gicua-ini mwena wa Western na kuu kungi otaguo no undu uria weyumiririe na njira nene muno makiria twikimurika gicigo kia Mount Kenya kuringana na taaramu aria tugikiaraniirie no maragikiuga gukorwo ati gicigo giki gitire na mundu hari ugu iguru uraruirira gitureki kia president mugaru no ria tuonire thiini wa githurano kia mwaka wa 2017 2013 2007 2002 no kionaga twakiri na mundu kuma kuri gwa gicigo-ini kia Mount Kenya hiya ikiuga giki ni kimwe gia itumiria cingikorwo ciagikinyita itemi hari andu gukigucia na njira imwe kana iri gukorwo makiyumiria mihango-ini ya wikia wa kura ona ningi no akigwetire garama ya iguru ya muturire kana hihi uhoro wigi Kenya gukirituhirwo ni muturire na njira nene muno makiria aikiuga maybe kiu ni kimwe gia itumingi umenye ihinda riri twaikaranga garama ya muturire ni yabatira na njira nene muno makiria ndigweciria ndigikire mukuru no mundu ni ari ukoro wake no ndigikiuga matuko maria tuikarangite ndigweciria ni turi tuona ona mutu ukinyite hari ukinyite kwa hinda riri thogora wa mutu ukinyite na ona indo ingi to mututu ogwo ataramwe kiugaga aingi maybe ni magikiona bata wa kwaga ukiyumiria thutho ikiona ni hatiriri kuna njira mwe kana ringi ona gutuika hihi kugigakinya ni ithurano ingi gweciria ateti magikire onao na wira wa gukiruta ira magikorwo magikihurana ritu itiganite cia utongoria president no utongoria muno wa guku thi gweciria magikire na gibarua kirutu ga gukiruta kundu gutiganite dikio utongoria wa iguru ni uriko kahuranirwo no na ningire hena kiuria ngogeragia gwiciria
wa mbere ndita mwandiki na wa mbere na wa kere ndita mu Kenya na wa gatatu hihi ndita mundu okiendete kurumirira maundu ma uteti ni a Kenya tungiuga ati mareka kindu gitagwo kumachua democratically tondu ni maundu mamwe ni mokaga na mogaruruku ugakiona ringi ni kumachua kana hihi ni andu gwitigira gwitigira tondu taru ngirora riria campaign cirekagwo ri andu ni maraumiraga kwa uingi piu na reke huthire gicigo kiu kia Mount Kenya kiria giagikorwo ugitaririo horo wakio andu ringi ni marakiumiraga ringi muteti munagi uka ukona andu ni maumirire oguo ugacoka ukona muthenya uyu wa githurano ndatinda ngiona social media andu makiuria kai kuria amwe mararire fair ya ria angi ndirakimenya ni ati andumiriri irakienda kuga no na ningire niki kingituma ati riria hindi ya campaign ugakora kimumu ni kinene na noguo kwahana 2017 ugacoka ugakora ati muthenya wa kura andu ni mamba meherera uhoro ucio uririkana mundu gwitwo Kimani Wangũnjiri utetine na muno hindi ya campaign ni kuri kindu getagwo mobilization gucaria andu nigetha magiuke mucemanio taro ngikorwo ndarugama thiini wa gicigo kina na hihi he uria uragiuka ndingi gikienda oke acoke amukirwo ni andu hihi ugikundi ukwenda kore kimumu kia andu gwiciria ni hari no tiganu wa hindi no ya campaign tondu kiri na mweke wa gwita andu kai kuma kona ciothe ona ningi account iriganĩtie ni ukuona ni wakiria andu maiganona no waikinya ni guikia uikia wa kura akorwo county no kou ni kuore okorwo county kou ni kuore na ningi ni itua ria mundu kiumbe yes na hihi gukira na maundu mangi magikorwo makiyumiria muthenya wa mothe thengia wa gukorwo kuma na uhoro wigie aiki ya kura ringi gukia kumira na njira iria igugitanyitwo na njira imwe kana njira iria ingi no twagikorwo tukiona mateta manini megie uhoro wa macini cia KIMS iria ni ukumenya kurari na cira igoti-ini muthenya wa ira mathaa ma hwaini kana gukiuranio kana hihi ni gubatie kuhuthika register no ya gucabithio kana gutibatie na IBC irakiheo riathani ni igoti ria gucokia cira riko na kaundu kau uguo karakirehe urugari miene mwera njiria kuga ehe no ne jama ya uici na maundu ta macio uguo ni ukuona gukorwo ringi macini imwe citinaruta wira kundu kumwe na kumwe no korwo cirerwo no 200 hihi ni kaundu ringi kangirehe wagagu thutha ucio kana hihi karehe urugari muingi reke twambiririe ndeto ino haria yambiriirie mundu gwitwo Kimani Wangũnjiri ni ukuririkana uhuthiri uyu wa mitambo ino ni undu ukoretwo kiamburura urugari na njira imwe kana iria ingi na muno makiria thiini wa miahu imwe ya kiuteti ni ukuririkana kiumia giki kimwambiririo wa kiumia giki kana himu thiini wa kiumia kihetu ni njuni gukorwo kinunga mucirithania Mugure Thandi ni wa igoti rinene ni kiumia kiria githiru ni akorirwa gikiuga ati ona gikorwo IBC gukorwo ikihuthira mitambo ino ya KIMS kit magitigire ati haikire na register no tugikiuga ya gucabithio kana na njira nguhi ya maratathi ati nie ndetano ngari wa kamaudathie ndekira kiara giakwa ni kiaingira maundu mothe ni marorwo no muhaka riu uri urarugamirira mihango eno acoke anyite register yo ya manyuo amekaje ritwa riako no muhaka rikorwo rikiri hau nigetha wikionania ati to KIMS kit tu ya kihuthika na turagikiona undu ucio wagaruruka muthia-ini wa maundu maya mothe hindi gwiciria kiu ni kio mwe gitumike iria ciagituma andu mage kwiyumiria gwiciria ni itumi cia iguru wikira utheri uyu turagita wa mitambo ya KIMS kit tondu angikorwo ni wikirie kura ni wonirwo na gutiuma na maundu maingi no hindi gwiciria Kenya nio magitigira tondu ino ni njira twahuthirirwo na thiini wa githurano kia mwaka wa 2017 ungiririkana no twahuthirire mitambo ino thiini wa ceceni cia wikia wa kura ogwo ndigwiciria iyo ni mwe ya itumi iria ciagituma Akenya mage kwiyumiria tondu korwo kiuma kindu kieru hihi no tunge kiuga no mage no hakorwo hena thina no na ningire ona tukiuga ringi tikio gitumi na ona gitingi korwo hihi gitumi kinene uguo no haria hoka ni thina ringi ona ungicoka kumurikwo nginya magoti-ini na no nyende haha twicirie nginya uhoro wigie nginya kambuni ino irahetwo kandarathi itondu kwina icigo imwe na imwe na ni waigua nginya kwina icigo imwe cia twika ati ni cikanjirwo ithurano ciacio mothe imwe ni cigacokerwo rucio iria ingi ta kaunti ya Kakamega na Mombasa cia gituka ni tariki 23 uria kambuni ino irarutire wira ri
horo wa maratathi horo wa macini ici nĩ kaũndũ ũrona hihi ta kangĩrehe gĩthagathago igoti-inĩ? Tukirora na njĩra ya kwaria ma na hihi ukimurikithĩtie maitho kabere nĩ ndĩrona hihi no hakorwo na thĩna tondũ ona hatari gwikira meciria maitu ni tuona ona ngwataniro ya Azimio la Umoja One Kenya maigituma ndumiriri gwikia mawoni mao makigie uhuthiri uyu wa Kim's Kit tondu hihi maragikiuga kumwe gwa kuria maikorwo no nyiti mbaru munene ni takuo hihi thina uyu uragigikorwo na kungigakinya hihi ni guguthio igoti-ini thutha wa githurano giki gwiciria ucio ni undu mugukorwo kiyumiria na njira nene na noguo no undu wa kihutirio thini wa cira uria wambikitwo thini wa githurano kia mwaka wa 2017 uguo ti undu tungiunira ritho ona gutuika ni ukuririkana ndumiriri atoe kiamukira kuma kuri kamiti ya IEBC ni toigwa CEO wa IEBC Marjan Hussein Marjan agikiuga ati gatagati ga Kim's Kit 2026 na kenda no kiririkana iyo noyo namba ya polling stations iria tugikeka na ceceni cia wiki wa kure iria tugikire nacio goku bururi-ini kindu mitambo ino ya Kim's Kit kindu 200 no cio twitana gikiruta wira na magikiuga ni mabangite mitaratara ya kuigana gwitigira ati kuria yakirehe thena na magikorwo magithondeka na magikimenya ori magikorwo magitwarithia mihango na mbere uguo kungikinya cira ni ukwambikwo twina uma ndukagaritwa Kim's Kit hao ndukagaritwa Kim's Kit na nitugakiona uria hihi magoti magaikorwo makigariurania ndeto ino yothe nginya ndeto igie register na gukorwo ati itua ria igoti rinene riragaruranio ndagika ya muico mbere ya githurano macio no maundu mangi hihi tugukorwo tugitanya magaikorwo ringi ona makiyumiria kuria igoti-ini na kaundu karia kangi ndona gagikorwo gakionekana muthenya wa muthi ni uhoro wigi uhoreru na kaundu gaka no tukwaritie rucini na no wega tugacokere ihinda riri tondu mihango ngwiciria ni kurikiriria irarikiriria uhoreru ni wakionekana guothe bururi-ini na gutina gwikorwo kwina kundu twaigua haha ati hathire haria hathire ona korwo ringi ni kurakiumira kundu ati ukaiguanga maratathi ni manyitwo magika ati ndurona andu makirehe urugari muingi uria tungiatanyire mahinda mote titamaya ngwiciria riu hau niho ngukuragia kana akenya ni kwambatira marabatira mwiciriria-ini wao wa maundu ma kiuteti kana hihi ni munogere uria turario uhoro waguo riu andu makinyite handu makauga ngwiciria ni uraiguite miario andu makiuga na njira nene muno o mundu akiroka igua kiuga njetereire githurano giki githire njetereire githurano giki githire riu ni gia githira na tutinona maundu maingi na niguo wega na niguo turagitanyaga ndiui ungiona undu ucio hana atia Kimani Wangũnjirĩre Kenya mbie na kuga ati ndurabatara gukorwo uri mutaramu wa maundu ma kiuteti muthathauri wa maundu ma kiuteti gukorwo uri mwandiki wa mohoro kana gukorwo uri muteti mwenyewe gukorwo wikiona uria maundu mahanika thiini wa githurano giki na ni makwina utiganu munene muno makiria ukiringithania githurano kia mwaka wa 2017 2013 kwina motiganu maingi muno makiri na githurano giki na angikorwo he kindu ngwiciria mu Kenya wothe akorwo akiona ona haria wikarete ona kuria gwitu Kiambu ni njui ni ukuiguanga andu magikiuga ni uhoreru uria weyumiria thiini wa githurano giki na ngwiciria wa mbere uhoreru uyu wakorwo kiyumiria na kweherania hihi mundu witu na issues iria kana cioneki cia mundu uria ihana na tukiaraniria na ataramu ona ni nguiguaga magicokera kindu kimwe magakiuga atiriri thini wa githurano kia mwaka wa 2017 ndungiguire muno tukigweta hihi mwena wa NASA ni ati ogwika tutigua ni ati Jubilee ni ati megwika ritare ni uraigua andu na guku njona magikiuga mwena wa Azimio anga kwina 3,000 mwena anga wa eno igi Kenya Kwanza kwina bottom maundu ta macio ni uraigua ni marahota kuoya kaundu cioneki cioyo handu ha gukorwo manyitireire o mundu witu uyu ni witu wa Mount Kenya uyu ni witu wa Western uyu ni witu wa kundu guku kungi ngwiciria gukorwo tukinyukitie ikinya riu tukahimbiria uhoro wigi manifesto na cioneki cia mundu uyu rarugama na kumweherania na mundu witu tungiuga ni thiru muno tondu ni njui cigo ingi no makihimbiirie maundu macio no ngwiciria going forward na thini wa ithurano iria ingi ciguka
gwĩciria nĩ twa set etagwo precedence na gĩthũngũ no nĩ mũhiano mwega nĩ twathondeka mũhiano mwega thĩinĩ wa ithurano iria cigoka. Thengio mũno. Ngwĩciria nĩ gũkorwo ũgĩtũtwarithia ikinya kũrĩa thĩinĩ wa ceceni ya ũtari wa kura kũrĩa magũkorwo makĩanĩrĩrwo nĩguo ũtũtwarithie mũtaratara wa nĩ atĩa maũndũ marekwo kũrĩa thĩinĩ wa Bomas, nyũmba-inĩ ya Bomas. Na ithuĩ haha nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na mũtaaramu kana umwe wa makamishina kamĩtĩ ya NCIC nĩguo akorwo agĩtũtarĩria nake kũringana nake nĩ atĩa arakĩonire maũndũ kana akĩonire maũndũ ũrĩa magũkĩhanaga. Nĩ njũĩ nĩ makoretwo na wĩra mũritũ mũno wa kũgeria kũgirĩrĩria andũ gũtuhũka mĩario, magagĩũka na ciugo ici na iria citagĩbatiĩ nĩ kũhũthĩka, cigagĩcoka gũgathio igoti-inĩ na maũndũ ta macio. Nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ macio. Ndĩrona ta wĩna kaũndũ karagũcinacina. Wona ndaingĩra kũrĩa guo thĩinĩ mũndũ gwĩtwo Kimani wa Ngũnji, nĩ tũkorwo tũgĩtwara mwĩroreri wa Kameme TV mĩtaratara ũrĩa ĩhana. Nĩ ũkũririkana gũkũ mwena wa Bomas ona wĩ mũciĩ karavisheni-inĩ yaku nĩ ũkorwo ũkĩamũkĩra screen ĩrĩa ĩkoragwo ĩigĩtwo nĩ IEBC. Ũguo nĩ ũkorwo ũkĩona namba ya andũ arĩa maikirie kura, arĩa meyandĩkithĩtie wĩiki-inĩ wa kura. Tũkorwo tũgĩkĩona nĩ ceceni cigana cicoketie maumĩrĩra macio. Ũguo twagĩthiĩ kũrĩa ũguo thĩinĩ macini mamwe marĩa tũgũkorwo tũgĩkĩmũrĩka, nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩona screen ĩyo kana nĩ ĩcenjetie, tondũ ndagĩka iria tũgĩkiuma mwena ũcio twĩkĩonire o mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa president nĩ ana by the way, na tũgũkĩonaga mũndũ agĩkĩrĩirwo gĩbũgũ. Nĩ tũkuona kana namba icio nĩ icenjetie na tũingĩra namba icio nĩcio twetereire mũno, na nĩ tũgũkorwo tũgĩcithathaũrania na ũrĩa ciroka kumana na icigo, kumana na ũrĩa cikĩhana, ũrĩa cigayanĩtio. Nĩ tũgũkorwo tũgĩcithathaũra nĩguo tũkĩmenya, na haha nĩho tũkũria a Kenya hatigakorwo hena kwambatĩria ũrugarĩ, hatigakorwo hena wagagu, tondũ mũndũ ũrĩa ũrĩhota mũthia no Mũkenya wa mbere, na wa kerĩ nĩ atĩ kĩrĩa tũrabatara kĩnene mũno nĩ thayũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Na kwa ihinda rĩrĩ tũkwamba gũikĩria oro hanini, tondũ mwerekeri wakwa nĩ arakĩnjĩra twambe tũhurũke oro hanini, no tũgĩcokereria nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitana na mũndũ ũgwĩtwo Danfas Makori. Nĩ ũmwe wa makamishina thĩinĩ wa kamĩtĩ ya NCIC, akorwo agĩtwĩra mĩhang'o ĩgũkĩhanaga atĩ kumana na ritho rĩa NCIC. Kameme TV. To get news as it happens on your phone, subscribe to 20538